Nĩ ũkoretwo ũkĩrirĩria kũigithia Malindi. Rĩu tũgũtwarĩte Malindi handũ haretwo Maretheni. Waneciria kũigithia mũgũnda ũkomeire bara, mũgũnda wĩna maĩ na thitima. Maĩ magereirio haha thitima-inĩ na nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia gwaku. Mũgũnda ũyũ wĩna broti nini mũno makĩria tondũ ũkomeire highway ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town, ũhetũke iganda cia cumbĩ, wĩ hau mbere handũ hetagwo Maretheni. Nĩ kũndũ kwega gwa gwaka gwaku gwa gũikara, ona nĩ kũndũ kwega gwaku we kũrĩma ona kana gwa speculation. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na no broti 68 peke yake. Nĩ wega gũkũririkania tũrendio ciringi 300,000. Deposit ũkaruta nuthu, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. No ũrute deposit ya 50,000, bata nĩ icio ingĩ ũkorwo ũrĩhĩte by mĩeri 3. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Ũhoro makĩria hũrĩra niĩ barũthi wa thayũ kũhetũkĩra 0798008008. Project ĩno ĩretwo Amana Gardens courtesy of Golden Dream Lands and Properties Limited.